Ikinyari ya kamiti ya IEBC riumanite na makaya mahoro ni kiumeane matari marayo tukio ni ofisia mwadikithia wansia masia kiuteti fururine. Ishira-ini urio handitwo igoti-ini ni Solomon Peter Gishira atetetie kamiti ya IEBC gukiruka watho kuga ati tariki 4 muthi wa muthia. Ihoya ria kerere murugamo wa ahorani magana aria matinda ofisi-ini cia mwandikithia wa ciama cia kiuteti ihenya-ini ria muthia. Ahorani aya magitetia kamiti ino na iria maugite yacabithitie tariki 10 hau kabere hari guo muthi wa muthiano ti tariki 4. Na Jubilee na NASA na vyama vingine. We are going to court as we had planned. So Chebukati himself to come here. Today, not tomorrow, today. Ona ahorani aya matinda makihotithia mbeca cia kũmautithia kũhanda cira ũngĩ igoti-inĩ kwenda kahinda kau kuongererwo. Yes, so that we go to court. Yes, because Jubilee and NASA wako na mpango ya kuturugia nyinyi. No kamiti ya IEBC ikauga tariki 4 yaigĩtwo kũmautithia kwambĩrĩria kũmathũrima gũkinyĩria tariki 8 mweri ũyũ. Mĩhari mĩnene nĩyo yatinda ofisi-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti magĩtetia mĩhang'o ĩyo gwĩkururia. Suleiman Omari Boma. Watho ahorani kĩũmbe magĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria kĩama-inĩ o gĩothe gĩa kĩũteti mĩeri 3 mbere ya gĩthurano kĩnene. Kahinda kau gagathira tariki 8 mweri ũyũ kuona atĩ gĩthurano gĩgathaganio tariki 8 wa kanana mwaka ũyũ. So this is the biggest movement in Kenya today. It is not just the third horse. If anyone is saying there's 2 horse race, then the horses have never won the race. It is always the charioteer that wins the race. Kenyans must start focusing on individual leaders with integrity rather than fictional constructs called parties. Hamwe na maria macũngĩrĩirie aingĩ gũcokorokithio nĩ gũkorwo marũri maria maneanĩte kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na kamiti ya IEBC nĩ mahũthĩrire nĩ ahorani angĩ na ũguo kwendekana methe marũri mangĩ. And so I feel that is justice denied. I feel that justice delayed is justice denied. And so I have to make this bitter decision to quit the Jubilee Party and join the Independent and vie for the Gatundu parliamentary seat. Ihinda rĩa kĩama rĩu nĩ rĩthiru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thuti ngwenda kũmwĩra nĩ ĩgũthirĩra mwĩrĩ. Ama Uhuru Ruto hamtajipanga tena. Muingie katika kwenye drawing. Muangalie ni wapi mlikosea. Ni wapi mliharibia chama chenu. Mambo yatakuwa mabaya. Tariki 8 wa kanana mwaka uyu kwa corona ahorani kiumbe aige ona kuri aria magakorwo ciama-inĩ kuona atĩ aingĩ arĩa marahotirwo hĩndĩ ya wamũra nĩ maingĩrĩte. Tariki 8 wa kanana mwaka uyu hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kwa corona ahorani aingĩ kiumbe arĩa magakorwo ndebe-inĩ aingĩ ao rĩu makiuma ciama-inĩ iria mararĩ nacio na iria matetetie. Tariki 8 wa kanana mwaka uyu kwa corona ahorani aingĩ kiumbe arĩa magakorwo ndebe-inĩ na aingĩ ao arĩa maumĩte ciama magĩtetia ciama icio kwaga waraganu hĩndĩ ya wamũrani ũcio no arĩa magatuithania na Akenya makĩria milioni 19.5 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Griffon Tera, Inoro TV, Retora Kono Masharia wa Gashuru.